Hallelujah. Otiri ule maga muruthi. Aya. Karibuni. Aya. Karibuni marafiki wa Facebook, mko wapi? Ate gotire ma muruthi wa Juda, muruthi wa Juda, muruthi wa Juda, haya muruthi wa Juda, muruthi wa Juda. Karibuni marafiki wa Facebook. Naenda live dakika kidogo. Niwaletee neno. Ate gotiri ule maga muruthi wa Juda. Eno agende fake. Na mothe njokete gukiria miruthi yothe iraramaga miturire ni itu. Karibuni sana. Wagesi vitu weko. Hallelujah. Karibuni sana marafiki wa Facebook, nawapenda. Karibuni. Dada toshe kiugo ndagika igiri. Na nigetha Ngai witũ atũrathime. Na ndamenya nĩ tũkũrathimwo. Atĩ gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda. Wĩkũ we ũraigua nĩ ũhotetwo. Ũkaigua atĩ biũ. Atĩ gũtirĩ atĩ mũrũthi ũrĩa ũkũgũmĩire. Atĩ nĩ ũraigua biũ ndũraũtoria. Mothe ndĩna kiugo na nĩ kũrĩ na hinya wa maguta. Mothe no nginya ndathimithia andũ na no nginya ndĩmahoere. Ndĩmere gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda. Karibuni na nĩtũgũthoma maandĩko. Koguo no kwĩharĩrĩria nĩgetha andũ magĩe na ũhoro ũcio wa gũikara tiarĩ hakuhĩ na Biblia ciao. Na Ngai tũrĩa gũtũrathima. Wow. Karibuni. Ate gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda. Mũrũthi wa Juda gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũrema. Nĩ tondũ rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ inene gũkĩra mũrũthi wa Juda. Mũrũthi wa Juda nĩ mũnene gũkĩra tũmĩrũthi tũrĩa tũngĩ. Mũrũthi wa Juda wararama nyũmba ĩna mĩrimũ. Mĩrũthi ĩyo mĩnini ĩnyitĩte mwĩrĩ waku nĩ kũhotwo ĩhotagwo. Koguo ndĩrauga mwĩ karibu kũrĩa guothe mũrĩ mwĩ karibu. Wana apostolic karibuni sana. Ndĩ mĩtambo-inĩ rĩu ndĩ live na ndĩrenda kũheana kiugo ndagĩka 5 na nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda kwaria na ithuĩ na Ngai witũ nĩ egũtũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai witũ nĩ egũtuonekanĩra nĩ tondũ Ngai witũ no mũnene. Mwathani Ngai aheo goci. Koguo ndĩrenda kũingĩra harĩ kiugo na ũmũthĩ ndĩrenda kwaria gũkiria mĩrũthi. Deacon wetu Kanyi ndĩrenda kwaria gũkiria mĩrũthi yothe. Atĩ mĩrũthi yothe no nginya tũmĩkirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩrũthi yothe kana nĩ ya mĩrimũ no nginya tũmĩkirie ũmũthĩ. Na ũmũthĩ ndĩrenda tũcire kiugo gĩ thĩinĩ wa Thaburi 57 nĩyo tũkwaria ũhoro wayo. Arĩa me thĩinĩ wa online kana arĩa me thĩinĩ wa Facebook
ndenda kwaria uhoro wa gukiria miruthi ndukanetekirie miruthi iraramage igagutambura miruthi iraramage na tuhetwo muruthi wa goro na uretwo Simba wa Juda nikio twaingira na rwimbo rwa ruthu wa moyo ni wega ni tondu Ngai ni ahete ini migambo na akamahe ciugo ona ithuĩ tugia na horo wa guciaria na nigetha tukagia na horo ucio wa kumiriria andu aria mamakite no muthi ndoka kumera ndi na hinya we have a power and authority ya gukiria miruthi na tuguthoma ibuku ria Thaburi 57 kwambia muhari wa 4 mwathani Ngai ayo goci atondu ndi muthomi gikuyu woma ni tuguthoma Thaburi 57 kwambia muhari wa 4 thiururukeirio ni thu itarie ta miruthi ikoretwo ni kuria andu magego macio mahana ta matimo na migue nacio nĩmĩ ciacio ihana ta hiũ cia njora iria njũgĩ mwathani Ngai ayo goci atĩ mĩrũthi ĩrĩa ĩtũrigicĩirie atĩ magego ma mĩrũthi ĩyo nginya nĩ manore. Bwana Yesu asifiwe sana. Thĩinĩ wa nga ya kĩroho ndoka gũgũtangathĩra atĩ nĩ kũrĩ mĩrũthi ĩkoragwo kuo, nĩ kũrĩ maroho makoragwo mahana mĩrũthi ya gũtũtambura. No ndiracokeria Ngai ngatho tondu hindi ya kuheaga revelation ino nigetha njuke kwariria ucio ugite na horo ucio wa kumaka hihi nie ngaumirira ku hihi nie ngukorwo muturire wakwa hana atia njukite kumwira atiriri ona ungikoo thiururukeirio ni miruthi ni ya mithemba mingi no ko thiururukeirio ni miruthi ya mirimu iria tamburite mwiri waku wathie thibitari ukerwo wina cancer wathie thibitari ukerwo wina TB wathie thibitari ukerwo wina HIV iyo ni miruthi iria guthiururukeirie na riu muthenya wa umuthe njukite gukwira atiriri kana miruthi iyo ihana atia kana miruthi iyo ni miruru itari atia ndiroka gukwira kwina muruthi umwe tu uraramaga iwe ngikehera na ndagika no ndirenda kuga atiriri we othiururukeirio ni mirimu ya cancer we othiururukeirio ni mirimu ya TB we nginya othiururukeirio ni maroho maragukararia makauga hau uri ndungirutira wira we uri bururi wa nja uthiururukeirio ni miruthi nginya ni wagite maratathi wathi maraguthiururukia magakwira ndungiona maratathi. Oh my friend ni kuri na kiugo kiega ndagika ino kiria ngureheire nie Reverend Joyce Peter ngakwira atiriri gutire muruthi wina hinya gukira muruthi wa Juda ati Thaburi 57 yatwira atiriri ati ona angikorwo uthii kwambiriria muhari wa 4 ona angikorwo thiururukeirio ni miruthi ri na riu ni norete magego mayo ri ona gwata maundu maingi ni miruthi ira ni ikite ri Ngai witu ena hinya mwathani Ngai aheo goci na miruthi ekuo murata wa mwathani ni kuri na andu mathiururukeirio ni miruthi ugakora nginya kihiko-ini kirio ri miruthi ni raramaga nginya ikoria kuu urahika wi tau nginya ikoria atiriri uguciara ciana icio ciitwo u reke ngwire muthenya wa umuthi ati kana ni miruthi ihana atia kana ni miruthi itari atia ni hetwo hinya ni mwathani Jesu indi Jesu ahonokirie ni aheire hinya wa gutumagia miruthi tonua na njukite ngiuga atiriri miruthi yothe iria kuite thayo waku nginya thayo ni turacokerio nginya uhotani ni tugucokerio thiini wa ritwa ria Jesu na ni tuguthoma maandiko mari thiini wa Ahibirania ni tondu ndakwira ndi muthomi wa maandiko na no nginya tugatwarana na maandiko nigetha ukaigua uria Ngai witu ekaga. Nie ni ngenaga ni tondu twina baba kure iguru ni kuri baba kure iguru ni kuri Ngai utuhotanagira ati ona ungikorwo miruthi iria ikurigiceirie ri ni irakuonithia ati ndutarie gukorwo guo ona ni irakuonithia ndwagiriire gukorwo ugithie na mbere ndoka gukwira Ngai witu ni kihoti na ndenda tuthome thiini wa ibuku ria Ahibirania 11 wonderful. Reke tuthome ibuku ria Ahibirania 11 ni tondu Ngai witu ni ekaga maundu manene. Ndenda tuthome ibuku ria Ahibirania 11 kwambia muhari wa 32 nginya muhari wa 32 nginya 33 irauga atiriri na ni undu uriku ungi gicoka kuga amudingiona hindi ya
kuheana uhoro wa Gideoni na Baraka na Samsoni ona Jefitha na ningi wa Daudi na Samueli ona wa anabii acio othe tondu wa gwitikia ri ni matoririe mabururi ma athamaki amwe magika maundu ma uthingu makihingirio ciiraniro na makihinga miruthi tonua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kuri maritwa waigwa magwetwo thiini wa Hibirania 11 kwambiriria 32 nginya 33 kwari na Simeoni, kwari na andu ta Jeni, kwari na andu ta Wageshi, kwari na andu ona ta Anthony, ati andu aria muthenya wa umuthi turahinga miruthi tonua iguru rigie biashara ciao, iguru rigie miri yao, iguru rigie ona mawira ma moko mao, ati gutire na miruthi kurarama. Ritwa ria Ngai riheo goci. Ati mandiko thiini wa Hibirania ni hari andu yagweta andu yauga atiriri ati andu acio matiagereire kugwetwo ringi ni tondu ni mahotire nginya kwigwatira mothamaki miruthi yararamaga ikauga andu aya matiagereire kwigwatira ati na hindi ria metire ritwa ria Jesu Kristo ni aharurukaga kuri aria mamwitikitie. Murata wa Mwathani no nginya witikire gwitikia kigongona kia Ngai. Kigongona gitumaga mundu umio kombo-ini, kigongona mahinda maria weta Ngai na tigongona ciothe. Thikũ ici tigongona ciothe ireta Ngai. Ndiraria uhoro wa kigongona kina Ngai, kigongona kina Ngai mahinda maria wamwita na hinya wake ni uharurukaga no gakiria miruthi tonua. Gutira makania ni andu aigana Rosana marauga ati ndukuvuka. Ithu no nginya tuthie nginya mabururi make, ithu no nginya tuhunjie injiri ya Bwana ni tondu Ngai uria tuhoyaga ri ena hinya no hoti. Ritwa ria Ngai riheo goci. Mwathani witu akumio ni ndirakenera Ngai ndagika eno ni kumenya atiriri miruthi nginya ria aingirite ciana citu igakinya handu ikaingirwo ni roho wa miruthi ati matirona undu munene nginya gucina mathukuru. Miruthi uyu njukite kumitangathira ni tondu wa hinya uria hetwo ni Mwathani. Ni kuri na miruthi ndirakiria tonua thiini wa ritwa ria Jesu. Ritwa ria Ngai riheo goci. Ati ciana citu handu haikirirerie thutha wa mwaka mugima rusi githomo riu maraingirwo ni miruthi makagaga kwitigira makagaga kuona kuri undu munene. Ona thaa ici no ndirauga miruthi yo negukirio thiini wa ritwa ria Jesu. Angĩkorwo ni COVID irakirire na iratia ritwa ria Ngai na irainamirira uhotani wa Jehova Jire, gutire na muruthi ugutugitira hinya, gutire na muruthi ugutuhota ni tondu ritwa ria Ngai witu ni inene. Koguo ni ndenda kwira muroreri gutire undu hotaga muruthi wa Juda, gutire undu utoragia hinya wa muthamaki na niwe Chief General Commander uria witagwo Jehova Jire. Koguo ni njugite kuga atiriri murata wa Mwathani, ungiaga gukorwo ukimenya miruthi iria ngurigiceirie, miruthi ni mingi no ngurigiceirio ni miruthi nginya kuria wikaraga andu matirenda gukuona. By the way Negokinyaga ihinda ukagerera miruthi nginya ngira ko mafara ndirenda gukuona, ndirenda gukuigua, ona moragia waciarirwo niki mere ni uciaritwo na no nginya muture waku uthie na mbere. Umuthi njukite gukinyanga miruthi yothe na to kumikinyanga kumitumia tonua thiini wa ritwa ria Jesu. Na ndiroka kumitumia tonua ro uguo, njukite na power and authority iria yaheanirwo ni tondu riria warikia kuhonoka ni heagwo power and authority. Ona thaa ici ngirekereria message eno ni njui ni kuri na miruthi etendaga ritwa ria Ngai rĩario. Oneyo ni turamikiria kanua, ni tui kwina miruthi iria etendaga kuona tugithie online. Oneyo ni turamikiria kanua thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndenda guthoma thiini wa Efeso, ibuku ria Efeso ringenagia muno na ni Ngai witu ni aguturathima. Mwathani Ngai aheo goci. Sorry, ndenda guthoma ibuku ria Peter wa mbere, Peter wa mbere, Petro wa mbere, gwiciarite gwa Petro wa mbere 5. Petro gwĩcia na Efeso nĩ itwaranaga 5. Kwambĩrĩria mũhari Petro wa mbere 5 kwambĩrĩria mũhari wa 8 irauga atiriri murata wa Mwathani uthikiririe haha. Ikaragai muterigĩtwo na mwĩhũgĩte
Bwana Yesu asifiwe sana. Atere mucukani tho yanyu ri acangacangaga ta muruthi ukurarama agicaria mundu wa gutambura. Haleluya. Riu ni ibuku ria Petro wa mbere 5 yauga uguo. Wi hau na ni urathikiriria message ino. Riuriro riria tungihotanirwo nirio na nikio ndakwira gutiri hotaga ta muruthi wa Juda. Ni kuri muruthi umwe tu utamburikanite guku thi na iguru na niwe Jesu Kristo. Miruthi ino ingi irararama mira muthenya wa umuthi ndingigutoria ni tondu twerwa atiriri nake Saitani aikaraga agicangacangaga agicaria kawira gaku agicaria kihiko giaku agicaria bururi wa Kenya uria kungiiteka thakame agicaria macukuru uria ciana cito iteguthoma agicaria makanitha. Oh my God. Ginya makanitha ni maracario atungatiri no nginya turugame. Shaitani ni aracangacanga ta muruthi agicaria kanitha ria kuinainia nigetha ametige nigetha umetige urwo ni hinya nigetha utige Ngai uyu. No ndoka gukwira atiriri ndina hinya na wathani. Kwanza hau ni ndiracokera muno ndina hinya na wathani uria hetwo ni Ngai uria wahonokirie uria hetwo ni Ngai uria wanjitire wagokiria miruthi yothe tunua. Ni tukinyaga handu gakora ona maida maria waiga kanitha ni kuri na miruthi ngirararama ekoria Reverend Joyce ni tau agwaka kanitha te watia aguthoma aguthie nginya hau atia. Ndoka kwira miruthi yothe ni njukite na hinya na authority hinya uria hetwo ni ndadi uria we iguru. Miruthi yothe ni turamitumia tonua thiini wa ritwa ria Jesu. Ati maandiko matwira thiini wa Peter kana thiini wa Petro 5 kwambiriria muhari wa 8 ati miruthi yothe ona ko Saitani aracangacanga ta muruthi agicaria kanitha iria kugoithia agicaria tungati aria ekunyita nigetha ugie ati aya ni akwa. Umuthi ndoka kumwira pole sana ati ithue turi atoria agiko Jesu Kristo ni atoririe na ndakwire mutharaba-ini oro uguo tuhu ona ithue turi thigari shujaa na no nginya tutorie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ati maandiko mauga atiriri mahinda maria muruthi ucangacangaga ri ucangacangaga ugicaria kiria ukunina. Umuthi murata wakwa ndukanyite ati muruthi no muruthi murothi to murothi. Maroho maria marahokete thiini wa bururi witu nimo mirothi. Kwina maroho marahokete bururi-ini witu na maragia ndohoro ucio wa kuga ndugukinya handu hana. Maroho maritu maroho mena hinya marauga ona ciana citu itiguthoma marauga ona kanitha itikurugama marauga mwiri waku ugutuo kindu hatari. Nikio rona mucii mundu arathie thibitari umuthi akerwo ni cancer rucio wathie ukerwo ni TB muthenya ucio ungi ukerwo ni arthritis. Njukite gukerera miruthi yothe miruthi yo egwateire githuri giaku ati uturaga na inhera. Oh my friend uturaga na inhera. Ndirareria nginya aria me bururi wa nja uturaga wokira nginya andu monaga tari wira uregaga urambia kuga mutwe matinge kwerewa. Ni miruthi iria kurigiceirie na wa mbere miruthi ikomaga nginya bara nigethe kurigereria ndukahetuke. Ndoka ko declare I declare and declare in the name of Jesus watire na miruthi nginya iria ikomaga bara either ikomaga utuko ikarigereria tupenya katika anga ikarigereria nginya mahoya maitu tugie na breakthrough tukite kumetuma tonua thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Koguo ndauga atiriri muthenya wa umuthi kana mahinda maya gutire kindu kingihota muruthi wa Juda na aria me mwena wa Ngai ni mahotanagirwo ni Ngai. Ndoka gukwira atiriri ni kuri na hinya thiini wa kigongona kia Ngai. We ataiguithanitie na kigongona we iguithanie na kigongona. We atari na mutungati na tiatungati oro uguo. We atari na muthinjiri ukuhoyagira. We atari na muthinjiri ugiaga no horo cio wa kunyitanira nake ukagia no horo cio kumwira ni ndirabatara mahoya maku. Ndungitoria miruthi ino we wika ndosana ndungitoria miruthi ino we wika wangeci witu tutingitoria miruthi ino turi ika. Pastor Grace tutingitoria miruthi ino turi ika. Pastor Philip tutingitoria miruthi ino turi ika. Ati ona Musa kiria giatumire matoranie mari na ciana cia Israeli ni tondu Musa ruthanju ruria netwo ni rwameragia nginya nyoka cia Farao. Muthenya wa umuthi ndenda gukwira we connect na maguta maya mena hinya maguta mari na revelation no ko nginya nduri kundu thia kanitha. By the way hujagia na kanitha wa Apostolic Healers Faith Ministry hujagia na kanitha wa Apostolic Healers
Faith Ministry kuria Sabezi na kugutire mundu ungi ugukora ni Reverend Joyce Peter ni tondu de founder amwafacia there na woka ni tugukiria miruthi yothe tunua na Ngai witu ni aguturathima na ni agutwika wega na ni tondu wa ndagika icio itigarite ni tondu erwo ni ndagika nini ni ngwenda gugutangathira date 19 ni Friday no eroka ni twakona na kesha ya magegania by the way ya gukiria miruthi tunua miruthi ndamira umuthi ndigutuhingiriria na ndakwira miruthi ti cimbe yo ya mutito ndakwira miruthi ni andu aria marahuthira maroho we ndari uhoro wa maroho ni uwi maroho maria marigagiriria andu nginya menyitire passport ciao maroho maria marigagiriria andu miruthi iraramaga waiga ngiriga no gure ngari miruthi yo ni iraramaga waiga ngiri magana meri ugure broti miruthi yo ni iraramaga o mothe ndirauga ni ndiramekiria kanua theine wa ritwa ria Jesu Kristo koguo date 19 we karibu muno theine wa kanitha wa Apostolic Heroes Faith Ministry na ndakwira tukoragwo kuria Sabezi na nigu ngikienda kunginyira namba yakwa ni heanaga ni tondu namba yakwa ni dedicate na namba yakwa ndenyitagwo nginya ni maroho mau ni tondu ndakwira ni turi na power and authority na miruthire esiragia ni gutukomereria miruthire esiragia tugutura twerungu ria o mothe njokete kumira no ithuĩ tũgũikara rungu rwa thakame ya Jesu ni tondu thakame ĩrĩa ĩratukuĩrĩire ni thakame ya goro ũngĩenda kũnginyĩra namba yakwa ni 0712 292 872 kenjokera rĩngĩ ni tondu nĩ ngĩthiaga mũno namba yakwa ni 0712 292 872 wahora ekurehe Reverend Joyce Peter na rĩu tucemanie rĩngĩ thĩinĩ wa mitambo ate gũtiri ũremaga mũrũthi wa Juda koguo mũrũthi wa Juda niwe top mũrũthi wa Juda niwe ũraramaga ewe ngĩgakira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na nĩ ngũhoya na mwĩroreri na nĩgetha Ngai witũ akũrathime Ngai wakwa na Mwathani wakwa nĩ ndarehe eroreri othe mũthamaki mwega na aratakwa the Facebook ni ndamaneana moko-inĩ maku ndauga arĩa mĩrũthi ĩraramĩte ya mĩrimũ thĩinĩ wa biacara ciao ya bara igũrũ rĩgiĩ ihiko ciao ya bara nginya igũrũ mĩciĩ ĩrĩa maikaraga brother na sisters matiendaga kuonana nĩ tondũ kwĩ mũrũthi ũmwe ũraramaga nĩ ndetĩkĩra na ndetĩkia kũhinga mĩrũthi yothe tũnua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na rĩu ningĩ amwĩke maũndũ manene atĩ gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda nginya hende we ngĩtũkuonithanio nĩ Ngai na nĩ njũĩ twĩ hamwe mũno rĩu nĩ njokete online na ndĩramenya Ngai witũ nĩ egũtũrathima. God bless you. God bless you.